wega mwathani tondu we nducenjagia arata nĩ makinyaga handũ magacenjia bara cianeneha arata magakurĩra wathirĩrwo nĩ kanyamu by the way kona arata arĩa mwaceraga nao matirenda maũndũ maku tondũ nĩ maramenya ndũrĩ kĩndũ ũngĩoywo ini kana hĩndĩ wĩna gĩthĩna ũrogĩa gĩskando ũragĩrwo kũ waigaga we acera nake nĩ ũgũthũkia rĩtwa tambo mũikare haraya wambe mũcũthĩrĩrie ucio ũrĩa ndĩraiguire nĩkĩtwo rĩ ũrĩa anĩkĩirwo nenda-inĩ rĩ mũngĩcera nake nĩ ũgũthũkia brandi nĩ ũgũthũkia brandi amba mweherere we ndũkende kana kwĩna mathĩna ma kĩwatho kambe kũmũhũrĩra thimũ borithi nĩ mararora no ũraria nake na nĩ mũrata nĩ mũrata by the way borithi nĩ mararora no ũraria nake manyitithanĩtie thimũ citũ niĩ ndikuona thĩna nĩ ũndũ wake nĩ hake ona ngĩhũrĩra ndingĩoya no Ngai ndacenjagia yes ũyũ nĩwe mũrata tu ũrĩa ũtagacenjia olĩ gũkorwo gwĩ kwega gũkorwo gwĩ kũru bara gũtarĩ hĩndĩ ĩrĩa bara cieha nake Gatonye wa Pogwa man yes ĩno nĩ njamba kara ũnengere mwenjerere ũmũthĩ Gatonye nĩ Friday nĩguo gatano nĩ Jumaa ũthira ũtienda maũndũ maingĩ no kahora mdogo nginya na igua twateng'era no kahenya kanini yes tũkengea ĩni ũguo kahora gũtarĩ na maũndũ maingĩ yes kwanyu nĩ kwega kũrĩa umire nĩ kwega kuo kana ndũramenya no kwĩna ũkora kuo ũtanoima mũciĩ ũkora andũ kwanza Sifu nĩ arorwo mũno nĩ arore kũu mũno ona kama arahũrwo nĩ Sifu mũkũi ĩria mũkũi andũ maroga ngiri okay makaingĩra magaruta kĩrĩa gĩkuo ũguo compound tũrorerwo hau mũno sure nĩ mwagĩrĩirwo kũrorerwo na ithuĩ kũrĩa Zambezi mũndũ ũranjĩrire andũ nĩ marahũrwo bara Zambezi eni no gatunywo thimũ kwanja thimũ atĩ ndĩrenda kuonekana gũthũkĩte kũrĩ andũ mahũrangĩtwo ndaigua mũndũ ũrahũrana nĩ mũndũ wĩna rũhĩ rũigana kũgũrũ rũhĩ rũnene biũ arakunĩka kaigua taigĩrwo karai akũgũtha rũhĩ rũkambia gũtũ gũkũ rũgakunĩka maitho rũgakunĩka mwena ũyũ ũngĩ ndagũikĩria tarĩ gĩcumbi atĩ ona mũndũ ũmwe agũthirwo mũthuri rĩ aigaga gũthwo na mũiko anja nĩ rũhĩ tondũ andũ angĩ maraigaga rũhĩ rũigana karai nĩ ũgũthingwo na nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ ũrio aiga niĩ ndaigua kangũtha nĩ rũgĩo kana ngunĩko ya mwatũ ũrĩa ũrahũrana na rũhĩ rũmũ mũno no thaa ici nĩ kwega no he kanderendete kũrĩ scandal wagweta scandal na rika nĩma ndika nonete he mĩkawa ĩkoragwo atĩrĩrĩ nĩ mũkawa ũkanyitana na kĩrabu cia mũndũ ũmwe ciĩtagwo bar and restaurant yes rĩu ũgakora nginya harĩa marathambĩria indo harĩa ũguo sink nĩ connectĩtwo ĩkaingĩra mĩberethi igana ũna cikagera ona ina nĩ iragera nginya hau uraino cua ikahĩtũka nĩgetha rĩu akĩonererie maĩ handũ hamwe na sewage na maĩ macio magĩko mathiĩ kumwe rĩu nginya ũgakoraga hau ũguo athuri marũgamaga wanyitwo nĩ kabata kanini no maragera hau maĩ maindo kĩ rĩu hegathe karanyuire ndiũ karagũthite cuba ta igĩrĩ ithatũ karathiĩ kũrũgama hau rĩu agĩthugume hau karora thĩ rĩ karona ndengũ kairo athandire mbu trauma ndengũ ndeithia ndengũ karetagĩrwo aremi wenzake wethĩra ũkue gũkua rĩu tondũ uraino ĩrauma atĩa ndengũ na mũcere niĩ ndĩteithĩtie ndengũ ndĩnathira ũkamenya nĩ ũguo we mwĩrĩ nĩ ũrahingũka kwĩthi ũkĩira rwĩmbo rwa nĩ ngũka haya ngathĩti ya People Daily nĩ ngathĩti ĩna maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũgũthoma ndeto ici ciothe iria ciĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily bata nĩ ũkorwo wĩna PDF angĩkorwo ũtarĩ nayo wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store ũmĩethe ũgĩthome ndeto ĩno yothe ya maguta maya kũrikana gĩcanjama kĩrĩa gĩothe kĩrokĩte kĩa maguta anga nĩ marehwo maguta maya matikinyanĩire ikĩro maguta maya nĩ moru mena manganese mena sulfur te manganese icio ti njega nĩ ithũkagia injini cia ngari
Angona imwe nä irokaga ngagwä ka atä anga kwä gasi yumaga ĩtagwo sulfur dioxide anga ndũ anga manganese na kwarorwo nĩ one of the nyamũ iria ciĩtagwo carcinogens iria irehaga mĩrimũ ya cancer. Maũndũ macio mothe nĩ merirwo minister agĩũka ndioĩ maguta makĩrehwo ona korwo nĩ ndoĩ maguta macio matingĩaingĩrire andũ acio na nĩ ndaiga meherie maguta mao maguta macio matikũrĩhwo mĩnyonyo kegwire madanga oi andũ a Kenya nĩ mahenirio kũhenio biũ biũ ore muku kũhenio to maya mothe marĩ maheni. Ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩgwĩkĩra summary nĩ atĩ ndeto ĩno yothe yarĩ ya maheni. Wa mbere nĩ maheni maguta atĩ matierĩtwo marehwo kwarĩ cikaro nginya tũiguaga atĩ nginya kwarĩ na gĩikaro gĩa kamĩtĩ nene ya ũgitĩri. Haha nĩho hacokire gũtuĩka atĩ bũrũri wa Kenya warorete gũthirĩrĩkĩrwo nĩ maguta. Tũtikĩũĩkaga maguta nĩ mathiraga biũ kana kĩũndũ gĩacoragwo nĩgetha maguta marehwo, no haha nĩho hacokire gũtuĩka atĩ maguta nĩ mekũrehwo. Kambuni cigana ũna igĩikia tenda cia ũrehi wa maguta, kambuni igĩrĩ igĩcagũrwo. Ĩmwe ya kambuni iria ciacagũrirwo kũrehe maguta maya nĩ kambuni ĩno ĩtagwo ya One Petroleum. Koguo waigua ndũngĩ nĩ maheni, maguta maya nĩ maheanĩirwo rũtha rwa kũrehwo. Waigua minister akiuga atĩ ndioĩ gũtirĩ ũndũ ũtoĩkaine, maguta nĩ maheanĩirwo rũtha rwa kũrehwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, maguta maya magĩũka ona matarĩ maronerio mabuba-inĩ nĩ gwacokire kũmenyeka maguta maya nĩ mathũkanu, maguta maya matiagĩrĩire kũhũthĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Maguta maya nĩ mathimirwo na magĩcoka kuoneka mena ikĩro 4 times over, maita mana igũrũ wa ithimi iria cibatiĩ gũkorwo cigĩtĩkĩrio ciĩgiĩ sulfur. Koguo gũtirĩ ũndũ ũtoĩkaine wĩgiĩ ũkinyanĩru wa maguta maya. Nĩ kwamenyekire maguta maya matiarĩ mega, marĩ mathũkanu, marĩ na sulfur yarĩ gĩkĩro kĩa maita mana igũrũ wa gĩkĩro kĩrĩa gĩtĩkĩrĩku. Gwathire atĩa kwamenyekana ũguo? Marũa nĩ mandĩkirwo makĩandĩkanĩrwo nĩ ministry ya maguta, ministry ya wonjoria, maũndũ macio mothe makĩranwo, no ona maguta moĩkaine maguta maya matiakinyanĩire ikĩro nĩ macokire makĩheo waiver. Mabeca marĩa makĩrutagwo na maguta kwĩrwo atĩ nginya KEBS nĩ aingĩrĩtio kĩũriũ-inĩ gĩkĩ gĩothe. Maguta ona mamenyekete ti mega, makĩrwo maingĩrio ona marũa-inĩ gũkĩrwo maguta macio tondũ ti mega nĩ mahũrithanio na maguta marĩa tayarĩ me bũrũri-inĩ nĩ harĩa, tondũ ĩrĩa sulfur nĩ nyingĩ na marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ makĩrĩ mega mahũrithanio nĩgetha ithimi ici kana ikĩro cia sulfur kana igũcoka thutha. Koguo nĩ maheni. Waigua atĩ maguta maya atĩ matiamenyekaga atĩa, Ngai twamenyire gũkũ tũkĩmenya atĩ mega. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Maguta maya nĩ macokire gũitĩrĩrwo matangi-inĩ ma maguta. He mũndũ ngathĩti ĩkiuga wa kambuni ya Kenya Pipeline aroiga matirĩ makorwo na matangi tofauti separate. Atĩ rĩrĩ nĩ itangi rĩa gwĩkĩra maguta ma meri ĩno, rĩrĩ nĩ itangi rĩa gwĩkĩra maguta ma meri ĩno. Maguta mathimagwo matarĩ maronorio tondũ matangi nĩ mamwe na maguta megũtukana ũgũthiĩ ona rĩmwe tũhenagio ũru mũno. Maĩ matukanĩte ũgũthiĩ gũseparate atĩa maĩ mau. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maguta maitĩrĩrwo ũhoro wothe nĩ wathira. Koguo matangi no mamwe na maguta maya maitĩrĩrwo matangi-inĩ ma kambuni ya Kenya Pipeline, hau noho ũhoro wathira. Ona minister agĩũka gũtwĩra maguta matikwendio, tayari maguta maya nĩ maitĩrĩirwo matangi-inĩ maya na magatukana na maguta marĩa mangĩ marĩ ho, na maguta macio actually matingĩokire gũtuĩka atĩ nĩ mekũrutithanio kana meheranio. Ona tũgĩũka kwĩrwo maguta maya atĩ rĩu nĩ tweciria, minister agĩũka gũtwĩra nĩ tweciria maguta maya ti mega na mena goro. Ta imagine twĩrĩtwo maguta maya atĩ ko nĩ twetĩkĩria maguta maya betũrũ ĩngĩagĩa goro na ciringi 14. Gũtwĩrirwo maguta maya ko nĩ twetĩkĩria tondũ matiũkĩte na G2G tũngĩongerera betũrũ na ciringi 14. Tũkĩona ciringi 14 ci nyingĩ mũno, twaikarangĩte tũkĩongerera maguta na ciringi 40. Tatwara twa cukuru. Imagine atĩ maguta macio rĩrĩ ndamarega tondũ nĩ mangĩongererwo na ciringi 14. Tũikarangĩte tũkĩongererwo 40 bob na betũrũ ĩkĩongererwo 28 bob. Maũndũ maracokire ona ti gũcenjacenjia nĩ hanini. Ĩrĩ no andũ maratetire. Actually ngathĩti ĩngĩ yatwĩrĩte atĩ meri ĩno yeragwo atĩ nĩ yerwo ĩcoke na maguta.
ikirwo ati ni yero coke na maguta yarikitie kubokora murigo yarorete kuria yathiite muno yarorete South Africa kogo macio mothe ni mahenigire ndoiga maguta mokire magitererwo na magicoka gutukanio na maguta maria mangi tukerwo atiriri mwene maguta maya uthuthuria uria urekwo guku bururi-ini ni uthuthuria very tough ni uthuthuria utari wonekana tukumurika kundu guothe tukumurika tumurike na tugaragarie mahiga no stone will be left unturned tukumurika muno ndakuri ukikaigo ciugo icio ndituri maheni tukugaragaria mahiga mothe tugika uthuthuria gutie kundu tuteguthuthhuria by the way ona mwene kambuni ni twamwita tumuhunge mahuri ni kuona maruru ma watho ni gucimania na roro wa watho gutire mundu iguru wa watho guku he gutire kwa muno tumurike maguta maya mao kiri atia guku kila kitu twina kamete eta mundu cio ahungwo mahuri tukirwo mundu cio ni kuhungwo mahuri ni kurihwo tongareti ratwira nete invoices ni maundu maingi muno tuhenetio no riu kiundu na kiria kingi gia vatari marwa mandikirwo makuga maguta maya marehwo marwa maya mandikirwo mweri 25 25th March niguo marwa mandikirwo makuga maguta no moke na meri kana kambuni iyo ri ikirwo no ireheta ni 60,000 atona makirwo atiriri ni maheo aka kanyamudaigo karetwo liwe ni kuga atiriri twakuhe kurehe lita 60,000 no ikire hanini no ugaheo percentage hari utangigikiria ikire na gikiro gia 10% koguo ene ndomahetwo rutha rwa kurehe maguta tani 60,000 marwa mandiko mweri 25 mweri 27 ino meri kera hithite ha irarima ino ni meri ya mbere kumbuka ira hithite hari along of on of Africa meri ino guci ari handu icuthire marwa makiandikwo 25 uguo the value no yagaciume igiri makirikia kundikwo 25 27 ka ino nyamu tugika thiku ciganona nyamu ibokorire neora na oria twakwirire maundu maya mothe makoretwo me nyonyo gutire maguta gikiro giki magirehwo gutari umenyo wa andu aria makoragwo na uge wa maundu maya gutire undu toikaine andu othe ni moi maundu maya na macira maria waiguite maria wonaga andu makigirwo na ngari ciahuhaga ihoni ngari ciathie ikihuha merodi ikienda kwigaragaria nona nginya ngari na abitha Nginya Mathire ngari irugame ngari tari rugama ni marugamire mena nguo cia gutisha hakuhi mekere ngubia cia heta iria ciekiragwo ni borithi cia Herode ati ni manyita mundu ni mamunyita Easter yothe andu acio ni maigwo thero ni uria guku guthukite guku gutire undu iyo yothe ni minyonyo gutire ciro rathi na mbere anyway ni Friday tutikora gukwikira stress tucoke gatheti-ini ya People Daily gatheti Atari maundu maingi urabatara gukorwo wina PDF nigetha ndeto ici itigakuhituke ni ukuona uhoro wa mucemanio rari kuo wa muthenya wa ira gatagati ga ciama cia UDA na kiama kia ODM aya ni andu marakoretwo mendugu kuragia thigithigi kuragia mwikoyaniro andu maretagia power marambia kuga riu marenda gitio maramba kuga riu ni matigithia miario no ni maretirwo na kuratuika riu magitwo nigetha thigithigi ici ciothe cikorwo ikimurikwo mucemanio wa muthenya wa ira niguo uratumire menye ODM ni thiru already kwisha ODM ithirite view maretuaga njuhiga marakora master maranyitwo kuyo gutiri kundu ODM irathie na ODM guthira ODM igikagia ite 25 cia obunge githurano gike gituroka maraiga nginya kwao ni maretigira ati matigirwo to ni mareciria UDA yarugamia ite kwao ni mekuhotwo ungikona ugitigira gwakuja ati he mundu uguka ciana cia kuimwe ukiri baba mwega imagine ngiuga ati koko ndatu gwakwa mutumia akwa ne gukuhikira ati coconut mutumia kwa ngikuona ma ni akuhikira uragikate aku we ndumenye we kwikwisha aka ngwire ndamenyire mucemanio ODM ni athirire niki matirahetwo notithia mucemanio matirahetwo ni kuhenerio ukai ni kwirwo ukai gutinari notithia mbere no na president daragikoretwe guku gutinari ni kwirwo marerirwo kam kujeni
Oguo niguo mundu etaga kindu ena full control. Niguo. Oguo niguo mundu etaga ciana ciake. Oguo niguo mwene kambuni etanaga ageta managers a kambuni yake. Mundu oguo niguo etanaga handu haria ena control yothe. ODM kone hindi ya Raila matingitwo oguo. Marerirwo gutari notice era very short. Yes. Marerwo okai. The marabia gwicokanira gwicia mararire makihuranira thimu. Nitutengere. Marathie mucemanio. Makinya kanya ga kwaria maraheirwo kanini muno. The president dominated. Mundu uraririe muno ni president. Oguo niguo guthiaga hindi iria utarenda gutindanira na andu aria riu uramenya aya atiri we niwe waragia tondu niwe witanire mucemanio. Mucemanio wa equal partners. Mukoragwo mugicemania mukaria ona mukaheana kanya. President no araririe na araria muno. No muno na kaundu karia karanyonia ODM ona one moe ni mathirite. Andu amwe marakoretwo makiaria no camba guku nja makiugaga tutigwitikira makiaragia no igwe makiaria nginya makaria nginya makamira maragia makamira ni uria riu maririe makaria biu magaitia gitambaya oguo makiaragia nginya magatukania na ruthiomi rwa kijeru amwe acio matinaria ona president yakiaria marakirite ki tangiria hindi iria mweto ne munene wanyu muthomerwo niguo andu makiraga matinaria marakirite uguo ati na kura tuka utiramenyeka kanio makoretwo makiaria na guku nja. Haya mundu rarugamire ri ni MP witagwo Rosa Mbuyu na rugamari ni guthaithana anathaithaga president woi itekira tukorwo na zoning na hena gitumi giake gya ukorwo na zoning ati tukorwo na zoning nigetha matukorwo na MPs. Imagine. Yani amatia ino ni ODM inathaithana ati itekirai zoning ni kugatiriri itikira ndukarugamia andu akui kuria gwitu nigetha matukorwo na MPs. Arage ndi ndaguthaithana kuria gwikwa hindi ya Raila Odinga ndurugamie ni ndugerie tutingethanire ona nomination itagikagwo ri rakiugaga ni uyu na worotwo ugatuika no aheo giti ni guthaithana marathaithanaga. President athaithwo arekire atia ndanetekera ona ndanario horo ucio ona ndanario horo wa zone brush off pointio ni athie no ni arugamire aria maundu macio aragire atia amerira atiriri mutigatinde ha mukehe mikana thi mugethe kura makiuma mucemanio matinoima mena kiugo ona kimwe kiromu kia maundu maria maratumaga ODM itinde guko ikigaragaria. Ni urona andu magathie mucemanio magacoka makoima mekunjite gutire kindu maroimire na kio mereirwo ona ndeto ya zoning matinoima menayo kiria maroigire ri maiga maundu ma mothe ri mareirwo ni guthondeka kamiti tuguthondeka kamiti ya kurora maundu macio ona igwa ndemekwiritwo ati mutige mikana umai mugethe kura ni haracokire kumenya ODM na ndiracoka ndona uge wa Sifuna angerio kiundu-ini giki ena ndege yake riu ndirona uge wake tondu niaigire na urengo akiuga gaka kaundu mureka gaka ni kaundu ga kumunina for sure. ODM ne ithirite biu ati president yo ndarama fatara riu riu arathie kuri mwena wa Nyanza wega kaundu gaka ithuĩ Mount Kenya ni tukoi we know ni tukonete president arehirwo Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta enda go introduce take over ni ne woni introduce wa coconut one introduce ore goraga ku uguo niguo gwathire Mount Kenya no uguo niguo guthiete kuria kwa ODM reke ngure ngirikia president uriekaga mundu mugi muno giciasa ODM akiuma haha tondu matiradi ona rucine ro matikumenya uria mekuga tondu mwetu mucemanio actually reke ngwire thaici ugu rucine andu aria tukanene andu ODM murare mucemanio ni muraririe no ona mutie muraririe ki na mutie muraririe ki ni muraenda mateta mutuika mateta macio mari ho guti mwi hau mutiramenya zoning ni murairire president danego ndu aramwira mai actually matukanirwo rucine ru ungiuria mundu ndio ona ngimwita thaici ugu na thimu ndoi kana eguka kuga me hamwe kana matiri hamwe aikarite uguo niguo president ekaga akareka warie ukaria maundu agagwita ugacenjia rwario agakurekia no mekurekio ringi rimwe agakurekia riu ningi ugacoka miario ya tene agagucokia ringi ukaria riu ithu twaguthikiriria tukaigua raria matuhuhu tondu uraria umuthi u rucio karia u rucio karia ungi riu na ithu tukarigwo we wiku tarora MP ya Mount Kenya acha ni Jemo